Kurumirira mbura nene iria ikoretwo ikiura kaunti-ini ya Kirinyaga, mwanake umwe niarakuire thutha wa guthererio ni maĩ mitaro-ini ya gutwara maĩ migunda-ini ya micere gicigo-ini gia Kiangai kaunti-ini ino. Mwanake uria wikaine ta Amos Munene arahofanirio ni mutino uyu riria marethambagira na aruna ake thutha wa kurikia kibarua kiao kia umuthenya toria cibu wa itura riri Stanley Waweru aratariria. Marikia kurima mareciria magethambe umwe wa wararika na arorera rũĩ na nĩ ũndũ ũrĩa maĩ mararĩ maingĩ rũĩ tũrageria kũmwetha kuma thaa kenda na tũrarĩkagia mĩhang'o yo kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ na araga. Kũringana na arĩa mararĩ hamwe na mũtigairĩ maugĩte maronire Munene agĩtwarwo ni maĩ na rĩrĩa marageragia kũmũhonokia mararemwo kuona maĩ maya marathereraga kwa ũingĩ. Na rĩu rĩrĩa aragũire gũtirĩ na mũndũ wanarua gũka kũmwokoa no mũtwarithia aratwarithia. Aikari a gĩcigo gĩkĩ maugĩte mĩtaro nĩ ĩkoretwo arĩ ũgwati mũnene makĩria rĩrĩa kũrĩ na mbura nene kũrĩa mũrĩte thirikari gũkorwo ĩrĩ na rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati ta maya rĩrĩa mahanĩka. No tũrie NIP metĩkĩre gũkairiga nĩgetha ciana ikageragĩra bau wega tondũ rĩu angĩkorwo mũndũ mũgima nĩ arakĩbota kũgwa na agatwarithio ciana no na ũgwati-inĩ. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩ ũcokire kuonekana ũmũthĩ na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ ya Mwea Mission wetereire gwĩkwo ũthuthuria wa postmortem. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.